and acceptably so tondu tutiraki na otherwise rĩu school calendar nĩ yake affectio na curriculum for that matter yes nĩ wega andũ maikare makĩririkanagio nĩgetha mamenye in the know how KCPE is around the corner actually next week Friday yes nĩrĩo gwakorwo na rehearsals cia arutwo arĩa mareka KCPE the Kenya Certificate of Primary Education ũguo nĩkuo rĩu makĩanjĩrĩria Friday mathiĩte ũguo nginya Monday Tuesday and Monday, Tuesday, Wednesday, marĩkie exposure yao ya primary school. Oh yes. Na mahinda ta maya of course nayo KCSE day ũyũ nayo there about also KCPE kĩrĩka KCSE nayo yajie so it is under normal circumstances tũngĩrĩ haha ũguo September November inĩ tiguo tũgĩtanya kĩndũ gĩtagwo success card na thikũ ici gũtirĩ fanfare ya success card tita tene no tita tene you see nowadays nĩ kũrĩ nginya digital card yes ningĩ ciana cia rĩu rĩ nĩ exposed gũkĩrora ithuĩ twahanaga they will not be excited by a piece of paper icoretwo andũ erĩ manyitanĩte ũguo na mahũa they have seen bigger things imagination yao nĩ way exposed tu ithuĩ rĩu wona success card na ndiũ nĩ kĩcia kĩragwo andũ menda-inĩ I don't know what was with the theme I didn't understand yoragwo andũ menda-inĩ na ngwĩciria andũ arĩa mahũra mbica success card rĩu nĩ akũrũ mũno though they must be very old tondũ marĩ o there was actually a couple yakorwo na jeans mũndũ maikarĩte thĩ ũguo na nderu mũirĩtu nake ya mwenda ũmũthĩ no nginya ĩkorwo nĩ andũ akũrũ nĩ akũrũ mena mbuĩ nĩ nyakĩnyua na thuri ahorio this is success card nacio rĩ they were also a prestige statement yes harĩ mũrutwo rĩ it meant a lot yes there was quantity and quality yes tondũ kũrĩ mũndũ wakoraga rĩrĩ he kandi cio ciendagio kũmbũrĩ ng'ori na ng'ori rĩ ti andũ aingĩ matĩkaga maiyũkagia kau ga kĩng'ori gakĩrĩ o kanini nĩ gakandi tu karĩa gakandĩkwo double capacity plus able capability na rĩu kau gakĩkoragwo hau your local shop yes gakona equation very funny ya fear minus hard work minus fear plus confidence is equal 100% success and for some reason condition ciatũmaga ũgĩe na kĩũndũ gĩa kuona nĩma nĩ ũkũhĩtũka ũkeũria atĩrĩrĩ andũ aya othe matigĩkorwo matigĩkorwo manyendagĩra ũru nĩ maranyendera wega na ĩkũrwo nĩ marona nĩ ngũhĩtũka rĩ no nginya hĩtũke kwanja mũndũ angĩandĩkire I have known you as a very bright boy never mind onawe ndũona wĩ bright you can make it nĩ wona igũrũ angaheo ndũrĩ rauga na nĩ kũrĩ nginya success card rĩu ciokaga cia maybe ta rĩu your relatives ũgakora kandi ĩyo ĩtũmĩtwo nĩ the entire family the Ngonis yes the Karanja wish you success na kwanja heo makũigagĩrĩra responsibility makwĩra you carry the aspirations of our larger family you know your siblings mami wanyu nĩ ona rĩrĩ aya matirahota kuona success card ĩkamũgũrĩra kang'ori mandĩke makĩrũgamia kĩoneki gĩa family oka hoi-inĩ mũkĩrĩa capa ũkerwo ũgae surprise me hau na thani ya gĩtheri akĩmenya kuga nayo ĩno nĩ ya thoguo thoguo na kabako mberere akunĩke aya angĩ agũre melody yes at least wone yake no nginya stand out exactly you see rĩu kandi rĩ kwĩ mamũkagĩra kandi cia
HD. Yes. Na PO box. HD ni hard delivery. Na icio nicio ciakorwo ciĩ nyingĩ. Yes. Na muno cianeanagĩrwo harĩa ũguo gate man-inĩ. Na gate man ũcio angĩkorwo mũhĩrĩga wanyu ndewendete rĩ. Yaku nĩ agũkonya. Cigatwarwo wabici. And for the purposes of prestige, cikahoranio na cia fothita nĩgetha wĩtĩrwo. But we could tell. Ũyũ ũkaona tuona ndĩrĩ mũhũri. Ndĩrĩ mũhũri wa fothita. Tũkaga ũritũ wayo. Kamenya ĩyo ndiumĩte kũraihu. Nyamũ ĩtaingĩrĩte ngari. See, kwendwo matũmagĩrwo, you know, kandi ĩna nginya mĩhũri ta ĩtatũ. Na stamps mũkũikũ. Ũkona ĩyo nĩ ya Mombasa Post Office. Yes. Kana Eldoret. GPO. Ngara Post Office. Ũkamenya ũcio ĩyo nĩ ĩtuĩkanĩtie ng'ongo. Ĩyo nĩ thiĩte counties. Yes. Na nĩ wakora mũno ta ũcio rĩ. You see, there are people who would receive a lot of cards. How no quantity yokagĩra. He mũndũ wetagĩrwo kandi. O batch ĩyo yoka ya mbere rĩ. Ũgakora inyanya nĩ ciake. Hakuhĩ nuthu ya iria cioka. Nĩ mũndũ ũmwe. Na mũno airĩtu aya miji ici ciarĩ thaka. Ati nyingĩ ciaithĩragia. Okay, buku rĩ. Buku. Kandũ atwarana. Angĩona andũ aingĩ arĩa wakora rĩ ti mũndũ nĩ wamũkagĩra success card iria nyingĩ piũ rĩ. Ndwamũkora atĩ haha top cream-inĩ. Na nĩo matũmagĩrwo Melody. Ici kwarĩ Melody. Na Melody yakoragwo na display ya matawa. Ĩkaigwo koguo ĩna itawa. Mwakĩonaga ũcio nĩ ta agũrĩrwo kĩgeranio. Nĩta hayo certificate ya nomination. Ĩrainda ndĩgakia tawa. Gĩkaina atiragĩka ũguo kĩrathi. Na kwĩ arimũ nao ndiũĩ nĩkĩ kĩamagiaga. Marakara mũno mwĩ kĩrathi ũmĩakĩtie. Ndĩrauga andũ ra distract kĩrathi. Tũrĩ mũndũ watuĩka excited tukauga ũgakie hani. Who is that? Nikaraja. Raja, bring that card here. Utaichukua ukimaliza KCSE. Vile unaangukaga. Mtu hapa ni masufuri tu. Ndĩrakwĩra he andũ mamũkagĩra kĩhũba gĩa kandi. Kana ũgatũmĩrwo Melody ũgakora we ũtũmĩrwo ng'ori. Melody ĩmwe goka. Ũgakora ĩna mechanical malfunction. Ndĩraina. Ũkĩigua aba. Na noyo tu ya mũmwe ĩrĩa wĩnayo. Ũkamĩigua rĩngĩ. Maigua cakaĩte mũno. Ng'ania tũmĩirwo nyamũ ta twendi na ciothe nĩ iraina. Yaku ĩmwe. No amĩethagĩra makandika. My only statement. Kana ũkamĩkandika we mwene. Ũkamĩgeria. Ũkamĩethera rĩu mũndũ ũngĩmĩtura. Na kũrĩ experts maturaga. No nĩ kwarĩ ataaramu. Yes. Na yaturwo nĩ waiguaga wacokwo nĩ thayũ mũno. Mũno. Na kana ũgakora rĩu the worst case scenario rĩ. Kandi ya Melody watũmĩrwo ĩno. Ĩmwe tu. Ti gũthũka nĩ ihiga thiru. Ũgakora hũka ũrĩa wendagia nĩ wahũthagĩra ta display. Ũkĩnjĩra nĩ thiru ihiga. Rĩu a makanika rĩ mama makahorania ihiga rĩngĩ makaigua nĩ aina makwa nĩ ihiga ithiru. Ũkaiganĩra. And you see he andũ mamenyekana cukuru mũno nĩ akũhĩtũka. Yes. And there were two popular groups. Andũ a kare na jesi ya theci. Acio they were known. Rĩu nĩ wakora andũ arĩa marigagia rĩ etwo success ya ithi kũgĩra rĩ andũ nĩ mathekaga. Wamenya wĩ mũtheci. Makeyũria atĩrĩ ũcio watũmeo nĩoĩ hatirĩ wĩra.
wakiuga haithuru na andũ aya mathiaga gwĩkĩria andũ kura na ithuĩ nĩ tũĩ nũ ũrarĩa no we ũkauga niĩ ngũrũgama na ng'ania nĩ raijanja na bote mathaa ũkĩmenyithio nĩ communication